president no akowe na meciria magana ni mwega muno. It's the first time we having a doctor as a president. Right. No ni araugire atiriri, his cabinet would have done much better. Kajo yake ya mawaziri ri ni magirekire wega na arauga atiriri undu uri ungiri tokorwo na communication team yakwa ri ni rani feel karia maragiriria muthamaki akiri andu aria hete wira wa oko ni wira wa bara waragio ni minister wa bara oko ni health waragio ni minister wa health oko ni kiwiragio oko ni defense yaragio ni minister wa defense koguo ri aikuru president ni araumirire na arauga atiriri andu aria hete wira ri no akorwo ni maraguithirie wathini ni hari kindu gitagwo shall na ni hari kindu kingi mwena wa githungu gitagwo must. Shall ucerie ini niuga no muhaka kugo hindire muthamaki arauga no korwo andu akwa ni maraguithirie ri uguo ni kuga atiriri ni maraguithirie muthamaki. William Ruto no korwo ni oikiria renda the plan ingi mithoma ni ona nyona atari we wandikire tondu ndira mithoma uguo ni nyona atari meciria make mandikire tondu kiria aragia na kiria ikorwo the plan ni nikio kiu no korwo ni oikiria renda no ria renda gwika no ndari na andu mangimuhotithia gwika uria renda either acagure ni gukorwo na githeko kia muico kana ni gute wendo wa kiambiriria. Good. Mundu gwitwo Wachira tume hau turani atiriri hena the new now revolution